Thutha wa kũrĩka kwa mwako wa reri ya SGR itĩna rĩa mbere kuma Mombatha kinyagia Nairobi, itĩna rĩa kerĩ nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere kuma Nairobi kinyagia Naivasha, kũrĩa ene mĩgũnda na nyũmba 1090 mekũhutio nĩ mwako ũcio magĩtanywo gũthama. Amwe ao nĩ makoretwo magĩtetia rũhonge rwa reri nĩ kwaga kũmarĩha mbere ya mathamĩtio. Ona arĩa mauma no magathĩnĩka tondũ nĩ makiumĩte, no magathĩnĩka na kuma na mbeca icio ndĩrakwĩra mbeca icio itirĩ ũndũ cingĩka, ndiarĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ ngamomora. No rũhonge rwa reri Jumaa ya kiumia gĩthiru nĩ mathitangire commission ya mĩgũnda makiuga nĩ ĩregete kũrĩha ene mĩgũnda ĩyo, makiuga nĩ ikinya rĩngĩhĩnga gũkinyanĩrio kwa waki ũcio wa reri na kũria igoti rĩathane marĩhwo. No kũringana na marũa ma kiumia kĩhetũku, commission ĩyo yugĩte nĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 10 cia kũrĩha ene mĩgũnda mwena wa Rongai, Ngong'u, Maĩ Mahiũ na Suswa. No commission ĩyo yugĩte ĩhotete kũrĩha o ciringi birioni 4 na nĩ ĩrathuthuria marũa ma mĩgũnda ĩrĩa ĩkũhutio nĩ mwako wa reri ĩyo, ĩkiuga mũbango ũyũ ũratharario nĩ wagi wa marũa ma mĩgũnda. Kumana na ndũgamano ĩno, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurudin Haji nĩ arũgamĩtie marĩhi o mothe, akiuga nĩ marekwo wa ungumania mũbango-inĩ ũyũ. Is the issue of SGR and the land compensation. I think we've agreed that we are going to start investigations immediately, and we are writing to the various authorities to cease all payments until investigations are complete. Reri ĩno ya kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩ ya ũraihu wa kilomita 120 na ĩkũhũthĩra ciringi birioni 150. No ũmwe wa ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra honge itiganĩte cia thirikari a Kenya na makĩria cira-inĩ ũyũ ene mĩgũnda ĩrĩa ĩrahutio nĩ mwako wa reri ya SGR makĩhoka thutha wa ũthuthuria ũyũ nĩ magakũngũĩra thithino na kĩhoto kĩao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.